Kũringana na ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo nĩ thirikari rĩa akenya gũkorwo makĩyandĩkithia na kũheo Huduma Namba itigarĩte thikũ 20. Mũbango wa kwandĩkithia akenya ũtabanagio o mũthenya kuma tarĩki 2 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 2 cia kĩroko nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. No itũũra-inĩ rĩa Kayole Naivasha kũratuĩka rĩmwe na rĩmwe arĩa mahetwo wĩra ũyũ nĩ makoretwo makĩhinga ceceni ciao mbere ya thaa iria mabatiĩ kũhinga na magathiĩ kwandĩkithĩria andũ mĩciĩ kwao nĩguo marĩhwo gatagatĩ ga ciringi 500 na 1000. Moka makamba gũthiĩ mĩciĩ kwa mĩciĩ makĩrĩhagwo kũu tondũ ndaigua mararuta 500 600. Ithuĩ tondũ tũtirĩ hinya rĩ, tũgwĩka atĩa? Kĩũria kĩrĩa ndĩnakĩo mũthĩnjũkirie thaa 7 haha nginyire thaa 7:30 cia ũtukũ, ĩkorwo nĩ njemanire na mĩkora naku. Anake ũcio moka kuoithia haha, moka magera barabara ĩno, ona matinatwarĩria, mathiĩ mambatĩte biũ. Rĩu rĩrĩa manjĩrĩirie kũigua nĩ twanjia kũnegena nĩguo macoka kahora, na mauma mĩciĩ maroithĩria na haha ũguo na makarĩhwo. Ũngĩhũrana atĩa na corruption angĩkorwo kũrĩ andũ maroya arĩa angĩ marathiĩ kũmarĩha makarĩhwo 500 nĩgetha mamahudumie? Ĩ nake ũrĩa mũthĩni wa mũthĩni ũtarĩ na mwene rĩ, ekũrora kũ? Ka kwĩna Kenya igĩrĩ, Kenya ya athĩni na Kenya ya itonga. Aikari marateta atĩ imwe cia anja iria maraheo nĩ andĩkithia a mũbango ũyũ itiramaiguithia kĩrĩa kĩratũma mĩhang'o ĩno ĩkururie. Maratathi maya marauga 15 rĩ, tũrera cibũ atũrehere thaa ici tuoe, ĩkiuga makinye mathire maratathi mau 15 rĩ, mau mangĩ arauga me njĩra rĩ, nĩ megũkorwo makinya. Rĩu nĩ athiĩ, tũtiũĩ athiĩ nakũ. Kuma ira rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, ũmũthĩ gũtigũkorwo na kĩ na maratathi, ũgakorwo nĩ webanga ũkamenya maratathi ma ũmũthĩ rĩ, na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na data ĩyo atĩ kũroywo andũ aigana ũna o mũthenya o mũthenya. Ũngĩcoka wĩre andũ atĩa maratathi nĩ meka atĩa, nĩ mathira. Leo wameongea vibaya hapa, wanataka kutukana wamama hawa na ni wamama wazee, hakuna kitu wanafanya. Kwa hivyo mimi kila nitauliza, hii Huduma Namba itatusaidia ama itusaidii ama tukatae kuchukua? Aikari aya rĩu morotete maabithaa arĩa marandĩkithia andũ ceceni-inĩ na mũnini wa cibũ nĩ ũndũ wa kĩrĩa marauga nĩ mũthutũkanio harĩ ũheani wa motungata maya. Rĩu andũ akũrũ maratinda haha marĩte raini, mũndũ egũkua nĩ kanyamũ gaka, kaĩ namba ĩno arĩ ya gũthiĩ igũrũ atĩ wathiĩ ũtarĩ nayo kwa Ngai ndũgatonya. Ithuĩ ta ithuĩ tũtarĩ na mahinya, tigũkĩona tũtirĩ a bũrũri ũyũ na nĩ twara tũrutwo igoti, tũkũruta nakĩ? Hũrire thikũ 4, thikũ 5 no ũrandĩha. Aikari maugĩte maraikara na wagagu makiuga kũringana na ũrĩa mũtaratara ũyũ ũratwarithio na mbere, ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo nĩ thirikari rĩa thikũ 45 rĩahota gũturũka mateyandĩkithĩtie. Namba ĩno rĩ, ĩteng'erio ũrĩa kura ciĩkaga atĩa? Andũ meragwo atĩrĩrĩ, umĩrani umĩrani ta thuraku, na ũgakora kũu rĩrĩ ũraimĩra atĩ ũkandĩkithia rĩ, ũgakora nĩ kũrĩ kanyamũ ga gwĩka atĩa? Kaĩ gaka tondũ gatirĩ ga kumĩra kumĩra gatirahe andũ mawĩra rĩ, karĩ kĩ karatũma gakue? Nĩ tuongererwo ĩngĩ na tuongererwo igĩrĩ, no mothe tũtiraima gũkũ tũtarĩ na tũtoete huduma. Mara cibũ iga atĩ cukuru nĩ cikuoywo, nĩ cirĩtwaragĩrwo tũmacini tũu. Ngoria atĩrĩrĩ, tondũ cukuru nĩ ĩgũtwarĩrwo rĩ, atumia arĩa matoete kana aciari arĩa matoete rĩ, mekuoera kũ tondũ nĩ cigũthiĩ cukuru? Matũũra ma Hell's Gate, Naivasha ya irathĩro na Lake View kũrĩa aikari matanyihĩire 50,000 kũheanĩtwo macini 2 tu iria iratanywo gũkorwo cirĩkĩtie kwandĩkithia aikari othe ihinda-inĩ rĩa mĩthenya 45 ĩrĩa ĩheanĩtwo. Igeria rĩa Inooro TV rĩa kwenda kwaranĩria na cibũ wa itũũra rĩrĩ Simon Ng'ang'a nĩ rĩringĩte ihiga thutha wake kwaga kwamũkĩra thimũ citũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũũra rĩa Kayole, Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lang'o.